Yes, karibu sana muno murereri wa Gikuyu Flavor Media na Nyarari ya Muranga. Gucokeria gatho cia mwanya ni unyitaniri waku ni rokoretwo githii na mbere na gukorwo ugitunyitirira na muthenya wa umuthi ni tucokereirie wega and we thank God. You all know that tutirakiri handu hega ni undu wa tumaundu turia turakiriho, but now ni honete na rinjokereirie ni undu wa hinya wa Ngai. And today guys, jerete gina kundu kuikaine ta Goko ni Zimmerman Car wash opposite police station. Niko jerete muthe yo muthi na Ngai cemania na kadeno no garu muno hahomwo ni twi aingĩ nĩ mamũĩ no matimũĩ kũmuona mamũĩ kũmũigua nĩ tondũ thauti yake nĩ thauti ĩtambĩte mũno na njĩra nene gũkũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũtanambĩrĩria tũmũmenye nũ rĩ, reke twambe tũigue thauti yake ĩkoragwo ĩhana atĩa na augaga atĩa. Angĩkorwo nĩ ũiguaga na hau hanyu ũkaigua thauti ta ici cikoragwo ci ciakwa, angĩkorwo nĩ ũiguaga dawa za minyona mweba kwa mtu mzima na mtoto mdogo, ukiona kulanga chakula unasikia kutapika, kuguruma tumbo, kufura tumbo, kujikuna kwa makopa na huku nyuma, kuinama na inuko unasikia kizunguzungu, kusikia tu vitu tunatambaa kwa mwili, constipation, kukaukiwa na choo, kwenda China kama iko na makamasi. No igwa thauti icio? Thauti icio nende sigua. Kana ukaigua screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake. Hakuna mahali pengine unaweza pata screen protector kwa ile bei ambayo tunakuwekea nayo. Juu sisi tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa shilingi 100 peke yake. Na ukikoro igwa ni kwa hisani ya kampuni ya Safaricom na M-Kopa, ni sisi tumeweza kuwaletea simu katika njia ya mkopo. Ukiwa na deposit yako kidogo sana ya shilingi 3500 unapata simu. So hata mimi sasa nikitaka simu ya mkopa ya nikiwa na 3500 nitapata simu ya mkopa. Simu utaenda kwa duka ya mkopa upate simu huko. Mimi ni voice overs na wafanyianga. Wow, thank you so much. Ndake na muno gucemania nawe Kevo. No nyende wambe ugeithie mwiroreri haria umwire maritwa maku. Hamari toma kwa jeta Kelvin Kamau kuma Muranga ni de wa uyu ni wa gwitå gicagi ono wa gwitå gicagi piu no wa gwitå fideu fiu de wa Muranga kundu gwitagwo ndathomagira mu kundu gwitagwo mjini andu mjini ni manjui angikorwo ni Muranga ni gatura karia kari na ngumo ihe ciari nyaganu muno kuu ni ku mjini ndathomagira mjini na ndiaimire na max nyingi ndaimire na max 86. What? 86 KCPE max 86. Ndainire na theci no aganu ucio wa ihe icio uratwira ihe ciari njaganu biu, so that means wari umwe wa icio ndiakire mwaganu ndandu nie ndakenyua njohi ndanyua thigara ndeka maundu macio mothe no ni kunyita itanyitaga kindu githomo kiaigagirira ha mwarimu akiuma murango ni kiumire kwagwo na 86 no kugeria wageri no kugeria ndageri composition nitakiandikire na insha ndandikire hara iguru ritwa riakwa na haha neno ngiri ritwa riakwa warigire kwandika niki ndianyitaga kindu thukuru na ndingiakihotire kwandika na no kwandika no ni wakiwe kwandika ritwa riakwa of course ritwa riakwa ni njui oro muthe ni njui kwandika ritwa riakwa no maundu macio mauti ndogithomithio ngaki ndianyitaga no kindu kiria ngenagira ni favor ya Ngai tondu Ngai ni aheire kindu gitagwo favor gwitikirika na ngumo no gocicokerere mwathani andu aria mararia Kenya no ni undu wa thauti yakwa ni andu makiria ma 100,000 mau matano na mariagira mundu atari muthomu. Wow, andu makiria andu 5,000 magana 5,500 andu aria mararia ni undu wa thauti iria Ngai ekirite thiini wako ni andu makiria ma 5,500. Ta twiri atiri Kevo ni toigwo wina thauti njega muno na ndiakimenyaka ukorwo wi voice over artist, ndiakimenyaka no uthia na mbere na ukorwo ugika voice overs icio na wakamiria tena idea ya gukorwo advertise dawa cia menyo kwina screen protector na kwina thimu cia M-Kopa. Ni wira wathirio kiho ni kambuni icio ciothe kana what happened? Ni ndari street boy kawaida ndiari na wira na ndari mundu wathinikite muno kahinda kau na ndagereire maundu marito muno no muthenya umwe ndathire kundu gwitagwo Ngurunga Kimunyu kuria kwa hingiro no igura kuria kwa hingiro Ngurunga yo ngithi ngihoya kungirira Ngai ngimwira Ngai ni ndarega guthinika o muno ndirathinika nirio ndone cemanirie na mwanake ungi wetagwo Mwangi mwanake ucio no anyonirie kwendia dawa na ni anyonia kwendia dawa na ni ngiona dawa icio cia panya na dawa icio cia minyo ngiona atiriri kaundu gaka turathi tukiendagiria mundu umwe na ni maragura ngithondekaga voice over gathie ndathondekaga voice over gaka njikire speaker ini thie ngiendagia reke ngwire ndathire ngitangatha thauti ya kwendia dawa icio ndaingirire gikomba ndendirie ciringi 1,000 dawa icio ciringi 1,000 ngiri 25 na mathaa meri. What do you mean? Na mathaa meri
Ngiri 25. Ngiri 25. Wow. Hizo waiguaga dawa za minyoo na mweba kwa mtu mzima na mtoto mdogo. Ukiwa unakulanga chakula unasikia kutapika, kuguruma tumbo, kufura tumbo, kujikuna kwa makopana na huku nyuma. Kuinama na inuka unasikia kizunguzungu, kusikia tu vitu tunatambaa kwa mwili, constipation, kukaukiwa na choo. Kwenda choo inakaa kama iko na makamasi, hizo shida zote. Na hakuna mtu ananga minyoo. Ona nyarari. Anani akonde ne othe iturugamite aho guo. We ndũngĩkorwo nĩ ĩraninirwo nĩ kĩrĩa. Nĩ ĩraninirwo, nona kũrĩa mũrarĩire irio. Angĩkorwo ĩrarembũra mĩromo. Ĩrarembũra mĩromo. Na nĩguo kairĩtu gaka gakoragwo ge gathaka nona ũrĩa gathũkĩte mĩromo. Ngai nĩ mwega angĩkorwo ũmũthĩ nĩ nyumire nyũmba na ndoka na ndĩ haha. Mĩnyoo ĩragĩkire atĩa? Ĩwe kuĩte kuo na ndĩngĩcoka. Ngũmona gũcicokere mwathani angĩkorwo wĩ mũhonu. Ĩni. Rĩu ũkĩendia ndawa ciaku. Ngĩendia ndawa ciakwa. O hau gacagaca-inĩ ĩyo tũmaũndũ no twokire oro ũguo. Andake arĩa ngĩmahengere thauti ĩkinyaga Kenya ng'ima. O ũguo kahora. Thauti nĩ kũheana ũkũheana ndũkwendia. Ndiendirie. Na wambĩrĩria na icio cia ndawa cia mĩnyoo. Ona mũthĩ ona ingĩkora mũndũ ũrĩ kuona ũrĩ kwena thauti yakwa niĩ ndiũragia mũndũ kĩũria. Ona ndũngĩmũria tondũ nĩ ciakinyire niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩmeraga nĩ rĩrĩ, heana namba yakwa nĩgetha ndangathe thauti nyingĩ. Andũ aingĩ meciragia ndĩhagwo nĩ kambuni na gũtirĩ kambuni niĩ ndĩhaga. Nĩ mũndũ kĩũmbe ũkaga kũrĩ niĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, nataka unitangazie screen protector kwa hii bei. Ndĩrenda ũndangathĩre na igana. Twambirie na liquid protector ĩrĩa yaigaga hata ukiangusha simu yako kutoka orofa ya 5 haitapasuka kamwe. Rĩu magũithagia thimũ kuma ngorofa ya 5 ĩgwa thĩ ndĩgakue gĩcicio. That was just a form of advertisement, right? Advertisement. Na gwĩkĩra wĩra sama nĩ kĩndũ gĩakorwo gĩ bata mũno. No rĩu nĩ nganagĩra Ngai tondũ no ngĩonaga tũme wĩra twakwa advertise. Nĩ ndaigua nĩ wĩkĩte ĩyo ya screen protector ĩyo mũndũ agagwĩta, nĩ wĩkĩte ĩyo ya ndawa ya mĩnyoo na pia nĩ wĩkĩire Safaricom. Safaricom nĩ magũkũhe wĩra kana bado no kwĩrutĩra? Acio no kwĩrutĩra, no mawĩra ma street. For real? Na nĩ ũrĩ wageria kũma reach out tondũ nyamũ icio nĩ cikonyagĩte mũno nginya nduka-inĩ ciao. Ngũthi kwĩra andũ atĩ ngũthi kũmera atĩa rĩu ndĩmere niĩ nĩ niĩ thondekaga thauti cici atĩ barabara thauti iria cikoragwo barabara-inĩ guothe nĩ ciakwa. Makwĩra ũcio nĩ wĩra wa kwĩhe. Ũcio nĩ wĩra wa kwĩhe na gũtirĩ handũ mwĩandĩkanĩire. No nĩ ngenagĩra Ngai ngatho tondũ andũ arĩa marĩaga na andũ arĩa magaga gũthi kũiya mũndũ ainũka na kanyamũ gake anyitĩire atwarĩra ciana ciake. Ngera Ngai nĩ thengiũ mũno gũcimũcokerere na nĩkĩo ngenagĩra Ngai ĩndo ndona Ngai no arathi na mbere na kũndathima. Ngai nĩ ndĩrona nĩ akwambararĩtie mũno na njĩra nene mũno. Na apart from tarĩngĩ nyamũ icio wĩkĩte rĩ hena ingĩ wĩkĩte cia kambuni ingĩ mũno kwanja. Ona kambuni yetagwo Leo Fresh Margin Uhai ĩyo nĩ niĩ thondekete atizuia kugonjeka magonjwa kama HH pylori TB whatever. Icio ciothe nĩ niĩ thondekete thauti ta icio. Icio waiguaga nguo tunakuuzia kwa bei nafuu, tunakuuzia kwa shilingi 200 peke yake. Hakuna mahali pengine unaweza pata nguo kwa ile bei ambayo tunakupatia nayo. Tuko na X mitumba hizo nguo zote icio waiguaga ciothe nginya cia andũ a mitumba no ndangathaga. Wow, and you have a very nice voice by the way. Glory be to Jesus. Amen. Rĩu mũndũ gwĩtwo Kevo rĩ, I believe wĩra ũcio twaguo kĩrutaga nĩ tondũ mawĩra macio nĩ magũka magĩthiraga, nĩ magũka now and then. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga haswa apart from gũkorwo nĩ ũreka voice overs? Ndendagia kĩndũ gĩtagwo USB. USB kũrũria USB kũrũra gũkũ ngĩendagia to USB nĩcio ndĩrendagia. To mawĩra mwĩroroma mũno wa andũ nĩ ma upgrade yani nginya mũndũ araingĩra YouTube-inĩ ageka maũndũ make. Ndĩracenjia hanini rĩu ndĩ ya Hazima Man. Rĩu ndĩraheana airĩtu a wĩra. Angĩkorwo urenda mũirĩtu mwega wa wĩra house girl. Wow. Tuya allocated Zimmerman car wash tugakũhengera mũirĩtu mwega ũngĩenda nani ũngĩenda shamba boy yani nginya anake niĩ nĩ ndĩramacarĩria wĩra. Ona angĩkorwo wĩna nduka yaku ya M-Pesa na nĩ ũrenda mũirĩtu mwega twĩkĩte ũthuthuria nginya kwao tuyaha nĩngakũhengera mũirĩtu mwega, mũirĩtu ũĩ kũruta wĩra wa boutique, mũirĩtu ũĩ kwendia indo cia hardware, yani mũirĩtu mwega yani ngakũhengera mũndũ mwega na mũndũ ũgũkũrũgamĩrĩra wĩra waku wega. Haya ndĩrenda tũthiĩ kahora. Waiga werethera andũ wĩra. No nĩ airĩtu na anake. Angĩkorwo ndĩna nĩ ndĩrenda kũrererwo kana. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrererwo kana. Na ndĩrenda mũndũ mwega ũkũnderera kana gaka. Ũĩ kũruga, ũĩ kũrera mwana, aĩ kũrora mwana nginya akĩrĩra, niĩ nĩ ngũkũhengera mũirĩtu mwega wa wĩra. Angĩkorwo ndĩna M-Pesa yakwa. Angĩkorwo wĩna M-Pesa yaku, nĩ ũrenda mũndũ wa gũgwĩkĩra ithabu rĩega, tũcerere. Angĩkorwo nĩ ndĩrenda mũndũ wa kũndoragĩra kũu gwakwa garden. Compound-inĩ yaku. Ũcio wenda mwanake mwega, mũndũ ũgũkũrutĩra wĩra mwega wa shamba boy, twĩ nake. Haya, ũrathiĩ gwethera mũndũ
door to door kana mwina kamboni mwina wabici yanyu twina ofisi itu ya Zimmerman car wash opposite police station aha turugamite police station ni area i haria mukiro ino opposite na ithuĩ twĩ yaha toguo ithuĩ tũragucariria mũndũ mwega tugeka vetting ya mũndũ ũcio maũndũ mothe toguo ti mũndũ wa gũka gũkũiya gwaku aca nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ mũtheru na nĩ mũndũ ũgereire moko-inĩ mega ĩni wow kamboni ĩtagwo atĩa kambuni ĩtagwo Amazing House Girl Agency Agency na twĩ haria TikTok na Facebook nĩ tũrahingũra Twitter nĩ tũkũhingũra kũndũ kũu guothe ĩni toguo thaa ici ũngĩenda gũtũcerera thiĩ ngĩra thĩinĩ wa TikTok nĩ ũkuona Amazing House Girl Agency. Wow. Na riu tondu we voice of artist ri tera mundu wi haria gikorwo ni urenda muiritu wa wira na karibia kama unataka msichana wa kazi. Riu angikorwo tuge ni wahengere wira wa gwaku na uraruta wira toyo wa agent. Riu ngoka haku wira-ini njuge atiriri. Ahide tutire kaosh. Ujire kana ni gothi perfect. Je, umekuwa ukisumbuka na msichana mzuri wa kukufanyia kazi za nyumba? Karibu sana katika ofisi zetu za Amazing House Girl Agency. Tuko located Zimmerman Car Wash opposite police station na utapata msichana mzuri sana ambaye atakusaidia kwa kazi za nyumba. Karibu sana tuweze kukupatia msichana mzuri katika ofisi zetu. Na ukiwa wewe ni msichana na hauna kazi, tutembelee katika ofisi zetu za Amazing House Girl Agency ili tuweze kukufunza mafunzo mazuri na tuweze kukutafutia kazi. Na waigua? Ni turacariria iretu wira na ni turahengere andu airetu a wira. Wow. Muiretu no akorwe hau mucie na ndare wira. Ukamucariria wira. Agoka wira ka ofisi-ini citu ithuĩ tukamucariria wira. Tukamuheana handu hega na handu agokorwo safe. Na ithuĩ tutiheanaga iretu ati tugagutumira muiretu. No angikorwo kunene account ya Nairobi ucio niwe tugugutumira. No angikorwo na guku Nairobi ithuĩ tugukurehera muiretu nginya gwaku to make sure muiretu ucio naingira gwaku no wa sign contract tondũ no nginya hakorwo na contract nĩ oka gwaku nĩ ũrĩa witũ amenya kũrĩa mũirĩtu athiĩ na twaheana mũirĩtu nĩ twĩkaga follow up tũgakũragia mũirĩtu ũcio ahuana atĩa nĩ araruga wega ũrĩa ahuana nĩ ararora mwana wega angĩkorwo hena any mistake nĩ tũkũ replace agĩra mũirĩtu. Wow, hau nĩ hega mũno na mũno makĩria angĩkorwo nĩ mwĩkaga follow up ya airĩtu arĩa mũkoretwo mũkĩheana. So far wĩra ũhana atĩa airĩtu nĩ maroka andu ni marenda customer ni ciingi ni aingi airetu nio tutari. What do you mean? Airetu gutire ya wira. Airetu no menya ngociria ni gucoka maracoka gicagi. Na mugitige guthura gikuyu. Tondu gikuyu uraigwa ona mugikuyu mwenye araiga nie ndirenda mugikuyu. Ala? What do you mean? Wakirigo niki urakora mareti andu a ruguru ba. Mareti andu a ruguru. Uraigwa nataka msichana wa kutoka Uganda, wa kutoka sijui wapi. Leo no oka thiini wa ofisi-ini itu. Etia nginya mugikuyu no gucemania na mugikuyu mwega mundu tufundithĩtie wega ti mundu wa kuruta wira mweri umwe agacoka agathie koguo guku kwanyu ni mafundithagia ni ona kuhoya tunyitanaga moko tukahoya twi hamwe ino ni ministry to wira tu ina nginya o ministry thiini wao na ingiona hena kaundu gatarathi wega thiini wa muturire wa mundu na riokite wira-ini witu twambaga kweheria kaundu kau koru tugetie favor ya Ngai nigetha Ngai onekane niguo Ngai ni atuhete maitho ma kiroho. Wow, no cio ni undu mwega muno by the way kurutithania mundu na mundu spiritually witigirite Ngai na spiritually kiroho kana kiroho ni akurite ri ni uhoro mwega muno by the way na no nyende o tugithiaga na mbere mundu urarorera video no thaa ici ndari na mathaa ma guteringi gutengera TikTok uheane namba yanyu ya thimu ya Amazing House Girls Agency uheane namba yanyu na umere location ringi haria iri ngumehengere namba na maita meri ngumahengere namba ya ofisi na ndimahengere namba yakwa. Okay. Namba yakwa ni ya gutangatha thauti. Namba ya ofisi namba ya ofisi ni yo ya iretu. Ni iretu wa wira. Namba ya ofisi ni 0762 11 47 36 0762 11 47 36 nayo namba yakwa angikorwo ni urenda thauti ta icio ni 0707 279 022 0707 279 022. Wow, thank you so much. Kwa wewe angikorwo we hau na taringi we muiritu nduri wira
goko kwa Amazing House Girls Agency ni haho mwena wa Zimmerman just opposite police station ino itago Zimmerman police station ino itago kwa AP so no ukeka na ona we ha bridge ne aka wash akakorwo we mwena wa guthina town ukuruga mwena uyu ungi wa guthina Githurai wambate hanini uria police station ya tu ya haho guo tu ja wa borithi haho gwa borithi ni by the way ni tukumonia borithi haho guo so karibuni sana moke na mukihengere kijana uyu wira ni mwakigwa thauti nayo akiri nayo tukimene moke subscribe kwa Nyarari ya Murang'a oke thini wa YouTube ya Nyarari ya Murang'a subscribe hau uguo na Ngai ni agukurathima turabatara mundu tawe o we wi hau ungihinya kanoti berot kau ke hau uguo ni ari ku update ga indo ciothe ciroka thini wa challenge ino wona wakinya nona na ndu hena kangengere karaina ino wona gakengere kau ungihinya kau ni ukuingira kwa Nyarari wa Murang'a update kindu ukona no subscribe hau uguo na ni ukurathimo thini wa ritwa ria Jesu Kristo no mufuate Facebook thaici aya madoya maro ni tani yaha ni kwirutira ne he kindu rakuhe no kwirutira ni urata no na urata erutira tu oka thini wa wira uyu wakwa ungiingira thini wa Facebook yake uthio mufuate hau no like mbica ciake na wone tunyamu tuigana ona ni akuona kindu kinini karibuni sana na mustoe viatu thank you so much and gathashia mwanya Kevo congratulations na ni uraruta wira mwega muno na wira uyu ndani ndauhwera urotherema ni undu wa hinya wa Jehova thank you so much mwiroreri hau ni tugukorwo tugikinya thina mbere na kwirora guko gwa Gikuyu Flavor Media utuforo no subscribe guko kwa Nyarari ya Murang'a na ni tuguthina mbere na kumenyithia maundu mothe maria marakorwo magithina mbere na gukorwo makihanika no in the meantime bye bye ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho amen.